Pero cuando en la calle, pero si te quedas loca que no mucho, ni lo mahoya macho mahoya go. No mati hoya go ni adu ote, mahoya go ni adu ani ni mono. Ahora me corro me tiretia, me corro me me traiga los diao, me da di me carara ni hamue, me da di da da calle, me carro que cumpla el ocho. Ogo, adu y mati que corro mamoy. Wakeri kira kutuma adu marigo ni mahoya maya nito adu mwikuyo mahoya maya ni alegiria kuira amichu nari amicheni ala mwakile bumbiyoyo todu ni umwe wale mare ya metako kagutu ikamuchi natimaudu mwote rule liruheanaga liruheanaga mare mapati kuheanuo na mare mapati kuheanuo magaikara mahano uguo todo na bururi ugithia atekanatia kutire hede ugithia kugira mundu mutaini kana para para ini akahoa ngai todo wira wari mugane na adu mari o hare manta gira wira aya magiuka kubika mahoya machio mabaga gweterera ndumiriri yume kuri arafi aria makoro mahoete ngai makahoya makahoya menyereketie maka kiuga ikuruka imwiki ona nona mani mahoya metikire muno ni undu mari na dudu ya rathi ona dudu ya rathi ni hedi adu maramenyire makora gukuo tondu adu aya mathire makihitha ndira muthungu ngire maundu maya mothe maninwo na nyimbo cia ugiku ikininwo ugwo na adu aria mari riu ndange kwira kama nure kainagwo ona muchungwa ndaui tondu maundu maya ni mahurirwo na mungenda wega kuguthoma no muthimu thome mbuku ya Out of Africa ili adikitu ni Karen Brixen mwone hede mwa Karen niagithie niagithia kiuri ya rutha ni kuge kuyo keine nye bochi yao inuruo na wakati yuka bwana chauri DC ni meritu mwiku wa minya kaina ugo kuli ni maudu na mumathi ili makehitha na mamu ni mahoya maya no ni mekago ili ya mudu wa kinya hatini ni kuri udo umwe urathi ni adwa ituliu mudu wa korodo yudu akabili ya kuhurana na kuwa nikola regi nyandumara ugama haya machi umati maruga mio wa ure kuwa hotika na maa kula gainya ee maa kula gainya maruga mio na ihenya muno na aga huru lotu timu tuiga nona non daro na aga menya koni ura menya ulea ura uga koni ura menya ulea ura uga ati adudia rathi etu ule malikule matuku mirongwena malikiri maini makomete kumakiri raji hopa na mkutiri kilu maralia ni jahi kukakanya mkanini muno machoke matumane dhiyuge atiri mahoe gayo na hoyo na ochoke uhure gafimu uge mahoya machio matiweko eko kiko na mchari umagako dogo ine ya choka rika uga atiri jadi ya dago jego ili make iliku ni moewe dani maroranga makeruni gai arati nigo kuhitana nigo uko nigo tuligiririeri kugutwo no mundu wa kisasa darono gu ako na becha todo becha riu nisi ya tumiro nigo harika undu muthungu augire jere muhidi ya imagine ziri adu mari mari manyani na nudi kali lino ni no kuhi muno ya adu mari ndego taru akinya namba igana na igana harere ya hini ya gira ya kaura mundu ukari igu na nilikapa dea kenya bedi gen dea liyo horocho todo ugire goku ni tuwa choka kenya na tuwa choka na idu igire tuwa choka na becha na becha kikikiti kuga ni diwa wathodeka ka program akoro ndi koro rege giyoka kiko kila kenene awile ni becha ugo uruwa kenya ni mute becha nyige munu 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 na nicho ila utawira uwaka wa mungi kuyo na nikiru iwa duwale ya mali na thina wapuru liyo nige kugito kyo kene ule adu manyi sanaga makaigua mwana wa jirani akwa mwana wa itora le akwa alimulige di mulige ucho nue ule edania ule roge nyitana hage mianya ude igraka leo tuli na vena todo ulidi teli mwaka kwa imajini mbodo uweta mawaya machi matigo ikuwa mwigigo ikari mwurie ukari kwa tiri mwudu uyu nue aguli ikuminere mahuru ni hewa marikiru maini maga choka maga tumana maga kwa thiwele duduna edhi hoe eke hoa watu ika kiloko kiu mahoe maruga me
ni ona diariri maudo maike tondo nile ona jige la kuga nekeni na jikweda tondo kuli maudo utageika mahoya magai dogiro gamia tondo gaineri uo uthenya mwona nilu tuge kona dogithi uli mudo uthake namo matilagi uhau nogikenda guikara wega na ruciaro rwaku ruthegeri maudu makoni ngai handurero hale ni ngai urahoyo wone andu matumithithitie mitwe tigana nao tigana nao si ukahure biacara ciaku kana ugike marĩa mangĩ no ũndũ gabi guike higa nĩ ndĩrakenire mũno rĩrĩa mahoya macio marathirire ona mathira nĩnũkire kĩratũmire ngene nĩ tondũ rĩ atumia a rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ mararĩ arwaru nĩ gũikara makĩmakagio makĩrwo nĩ mũkuona itu rĩiru mũndũ wa nja mũndũ ũgĩaga mwana ndendaga kwĩ ũguo ndũbatiĩ gũikara ũkĩmakagia rũrĩrĩ rũrĩrĩ nao rwitũ rũrũ rũtiraria rĩ atumia nao marambĩrĩria kũdevelop tension niĩ ndirutaga wĩra ndĩ nyiki ndũkae kũigua kamitha nĩwe director general tũrĩ na andũ ogĩ mũno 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 maprofesa na marĩgĩtarĩ atumia a gĩkũyũ nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na stress nĩ ũndũ wa mũndũ gũcuhũkaga ciugo atathimĩte mũtumia ngĩtwarĩkia mũtumia ũmwe wa gĩbii anjirĩra kaĩ nĩ mwaka wega ĩ niĩ ndiraraga toro ndĩrarona twana tũtũ twakwa ngarigwo kwahĩtana nĩ gaka ngũkua ka nĩ gaka niĩ ngĩmwĩra niĩ ona ndirarĩ kũu akĩnjĩra nĩ nguonire na tũtirainĩ mũno niĩ ciana ciakwa nĩcio ndĩraroraga ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩte ũgakinya ũgathĩinie mũno atumia aitũ arĩ kũu rĩrĩa tũroraga inya tũroraga inya tũĩ nĩ atĩa tũrera ngai ndũngĩikara ũkĩmakagia ciana mũtumia arĩ na nda mũtumia ũngĩ arĩ na kana karonga akaigua nĩ mũkuona akambĩrĩria kũrĩra o mũthenya ũgakorwo ũhana atĩa no mũhaka tũngĩũragire imba na rĩrĩa inya ciũragirwo gĩthĩ na kĩu gĩthira na andũ marambĩrĩria gũkoma ũguo nĩguo mũgĩkwĩkaga ũcio nĩguo ũbanya bata wa mahoya macio the physical importance tondũ wa pati ya ũgima wa mwĩrĩ wa andũ acio moraga inya nĩ macokaga makagĩa na thayũ woraga inya tũtibati kuga ũrĩa gũgũthiĩ na ũrĩa gũgũtuĩka tũtirĩ ho no riboti nĩ ĩkinyĩte kwa ngai ĩhĩtũkĩire mĩrango mũgwanja witũ nĩ gweterera maũndũ maya tũtimoĩ no nĩ mekagwo nĩ maithe maitũ na mũthũngũ nĩ aremirwo nĩ gũtonya bũrũri wa Kenya ona akĩandĩka rekondi ciake akauga bũrũri ũyũ ndũngĩingĩrĩka watuĩkire opening up of the Gikuyu country nĩ ũndũ wa magongona maitũ watuĩkire magongona maya mothe mahũrwo na mathire na menye akameka rĩngĩ tondũ ti ma mũndũ mũstarabu twatunywo magongona maitũ athuri arĩa maciarĩtwo mĩaka na harĩa 1900 ũmũthĩ nĩ athuri akũrũ na angĩ nĩ athiu acio nĩ mararirikana hanini no aya angĩ othe gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ ũkũigua nginya mũndũ ũtarĩ mũgurĩrie mũndũ ũtarĩ mwekĩrĩra kĩu nĩ ũkũigua akĩrũgama kuga kũu nĩ twaumire rĩrĩa mbaraa mau mau yarwagĩrwo andũ aingĩ mũno nĩ makanire mau mau tũtingĩenda andũ acio nĩ ũru ona magĩtũitũi mũthenya ũrĩa wethi waheanirwo mau mau matindĩkirwo gũgĩũka ningĩ arĩa mamarumaga magaikarĩra itĩ na magĩtuanio moĩ kũrũa mbara rĩu nĩguo kũhana athuri ta acio nao nĩ makĩingĩrĩrwo makĩhũragwo no rĩrĩa ũkagĩra ũkaiguaga twaragire inya na mũndũ mũragi wa inya ndamũheire nginya gĩkombe kĩa maĩ njoke njuge ũndũ ũngĩ tondũ ndirenda kwaria mũno tondũ programu ĩno ũkona njuge process ya inyũ ũrĩa ĩthiaga nĩ nene mũno tondũ nĩ gĩthomo kĩngĩ o kaũndũ kaũndũ no rĩrĩa twaririe harĩ wakiri ũmwe senior council waugire ndĩrenda kuona kamitha akĩrehwo ngĩmwĩra ndĩrathiĩ mũcemanio akiuga please ha ndagĩka ikũmi anjire nĩ thomete roho na ndĩ criminal lawyer na ndiumo warĩa mathomire mũno gũkũ no nĩ kũrĩ kĩndũ ũraugire itarĩ nderwo nĩ professor ciakwa ndĩ university ngĩthoma matianjirire mũgwanja harĩ roho na ratiri nĩ kuga atĩa
na inaichi mwacha ogo kiu nigi thomo tuli thomi thania aduwa ituma menye nodo ugiuraga Kenya ona wamenya kuthoma kundu kumure ituora Kenya uchitumira waku uchitumira waku omudu adu mariwi rao atatini matete aduwa inyumura Kenya omudu aikare hake nontika kuuraga inya uwasiu tetini uka umu tetini wako na aduwa inya girikia tuwalikia kuuraga inya haria ana kimokiri makiwa avuliacho mati kifi matari na chai mito maa vile topi ya hau teka hile mangikira angopi ya ini anake haya maari hau gemena makejira beze june kere avulia lea gemena ye niendi wa ambia niendi wa ambia niendi wa kikogona waku mre herode tutaichi okayo hare maraigira batu geta umo wao gemura ichiri tarwane kei wane gero akigwale kedi mahoere ni mamu haire maa hiri ya thuri ya chukini kumina mwacha makenete makiuga ugu mweko muthi tutiri tweka na tutiri tuwa hona na ituona kitu tutari tuona na ituwa menyangai hali na iku kushiri ya thegi ya muna wabona kamidhane dake na nemeri ya toduna ni dake rikuna agio na maudule madhile na wawodo avata ole ya kwale kutishe jeti ya muna ufuru yokiru ililo weyadi kwale yale ya male mauma una kwale tokonia kulio tokonia tuliho tuletu atulihamu ya muno na nogi kuyo gitu na mwenitu uyo na ni maradhi makaheo besha ni ya dhukia madhukia fururi magoka haa makehula tumiromo mkehula tumiromo naona kea gayo leo leigulu mudu waka kuhu hitali adigire hau dao takura kaa usio ni holo wa mudhe mudhe nyoge ege seni mutumia wafatamuno thegio welutire kutulira ruri na kurutira wira ruri na kurutira ngai wira niguo ayo kurathimwo urathimwo kinya ngai ona ke one ni akurathima niguo niguo fata wito ni kuona rurire rwito ni rurathime na kuona rurire rwito ni ruraikara uria kwagireire tondu fata wa bururire ni guikara wega ngai bitu arogocwo ni hari hothe tukinyete hari hothe tutwaranite na andu othe a nyumba itu na riu ni undu wa gitiyo kinene ni ngwenda kuga thank you mono mono ni undu wa andu aria othe maikiriirie gutuma mbeca na mpesa na tubeca tuu ni ciahotire ona gututeithiriria ona gutuika citiakinyirie ithabu riria twendaga no ngai witu arora thima ari othe manyitanire na ruriri na muthenya ungi tukauga tunyitanire ri tukanyitanagira uguo ta twana twa nyumba imwe ni undu maundu maya mothe niguo uturo witu thiini wa bururi uyu na ninge mutikiriria ni ngwenda wandike website ino ya Gikuyu and Mumbi Cultural Museum ni www.yamumbi.com na ungithie hau ni ukuona tunyamu tunini turia tukoretwo tukiiga hau miario na nginya ona nokorwo kuraga inya hau ni ukuona na programs inge iria ngoragwo tuthomete nginya ona miario ya muthuri Samuel Kamitha na riu ri ni undu wa warurire ni ngwenda okuga kindu kinini tuhoye muno tuthie na mbere mahoya hinde ciothe o rucine na hwaine ugika ihoya riaku uririkane rurire rwito uririkane ona bururi witu na uhoye ngai atuhe uge nigetha andu aria othe mari thiini wa bururi mamenye ati ni jukumu yao gukorwo moete uhoro wa security moko-ini mao gutiri hindi mundu umwe kana andu eri mangikorwo makiuraga andu o tuko arafu igacoka rucine tukanjiriria kulaumu borithi tukalaumu security officers chito na yet o mucii muthigari ndagikomaga kuo ni ithue enyewe andu a Kenya tugutiga kuragana nigetha bururi witu uikare wega andu a security maikarite hau nigetha magatuonagia gacira no ithue enyewe tuihorwo ni uthingu na ningeri ndige ciugo ici ndaiguire muthuri umwe auga thiini wa 2008 riria twari twahuritwo muno akiuga bururi uyu wathukire ni undu wa Agikuyu kuigango makumbi iguru ndio uria akiugire no ndirona point iyo iri oho na riria riothe tugukorwo tugiikara na tukitumenyagia uria turaikara na uria tugwika na tukenda security ito yothe ni undu acio nio maratuteithiriria na riria riothe tuga mburi nio matwi
kuhitikala. Ndi ukuwa kwa gete yokinene, rekeri ungekaribishe, CEO wa Ikombere ya kire la kiega kiage koyo, na niwe Reverend Samuel Kahiga, nigetha atutongo rie ihoya inere ya moge koyo, ria undo ire. Ihoya rirya turauga ni tugukorwo tukinyitanira ihinda riothe na nginya hinde ciothe ni tugukorwo tuigite moko-inĩ ma Ngai. Tana rio seko dimwe gikorwo ndagĩkũmenyithia thanda igauga ni thimũ ya gĩkũyũ yugaga mĩciĩ yũraga ngũ ciigĩrĩrwo makũmbĩ-inĩ ũguo nĩ kuga njamba cia ita ingĩaregire kũrũa cimenane maigĩrĩra ngũ makũmbĩ-inĩ ũguo nĩ kuga atĩ mĩciĩ nĩ yora na gũtiri andũ a kũrũĩra bũrũri. Ciĩkĩrĩte wega thinacara na nuthu thutha wa ndagĩka ĩmwe ka sekondi 30 tũcoke nĩgetha Reverenda Kahiga athiĩ na mbere. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Airtel 5 times tondũ no nginya waranĩrie na arata thimũ-inĩ hatarĩ na ihenya. Wethiĩ na mbere Airtel. Ninda kugeithia muthikiriria wa Kabembe kayuka muinge guku mucio wa Nairobi weo tuthikiririe guku Africa irathiro ona aria mwira diaspora muratuthikiriria na internet na DSTV maritwa makwa no toguo mwerwo niye CEO wa Ikombere ya kire la kiega kia Gikuyu mucio wa Limuru itura aria Farmers Corner na ndi mutungatiri muthomithio uria kwagiriire na ngamurwo na ndi murutani gwatona mumemerekia wa kirira gikaru gia kihumo na unduire wa ruriri rwa Gikuyu na ngoragwo ninge ndi mutarani ona muthuthuria wa unduire wa ruriri mahinda maria guoka ugwati ona minyamari kwa gwatona ndiro na ing'uki thiini wa ruriri rwa Gikuyu ona bururi wao ruriri ni rwa rongoragiria Ngai uria kigotho nigetha ahukukire andu aria metitwo mari ake na njira ya gucokia mahoya na muthikiriria wakwa riu ngwenda utege matu maku ta maria mawarubuku kana ta ma kiondo kia mbawa wiiguire urirwo na makeke ma mahoya ma Murungu na riu rekei tondu Ngai ndahoyagwo ni andu maikaire thi turugame na twambararie moko maitu na iguru tumaroretie kirinyaga kuma thuri ya maturanguru kinya kahika rea karo imirenda ya nina huwae waira ona atumia akumanya kenywa kare geire ona iheti mbu ya maitu ya matu siarire na tukionga nyondo chiao no mekwa balari ya moko maona iguru no waka akange yare ya matare maratu ya mambulana ni marongithia siya nasio mati kwa balari ya moko mao mego ikara oma mareketie na rure kei tuthie na mbere na ihoya runge Ngai eno kiriginyo kigotho na githuri kinene we ugendagira mutamburuko ine wa matu maria mairuci ota murugu kwera turima itha wa maitha maitu maina maria ma moya ohaga ngotho mari cia thu cia thende nene watona makindi ma nyondo na mikono ya moko ĩrĩa yainainaga nĩ kũihũrĩrwo nĩ ya maitũ arĩa marĩ ngatha baba Murungu ũkinyaga nararĩ ũgĩtũrora na kũrĩa ũragera no ithingithia theri ũkĩrangaga mahiga marĩa manene magĩkũrũkaga ngiki-inĩ cia irĩma iria nene Ngai kĩrema nditi mĩhũmũ yaku mĩtungu mũno nĩ heni yumaga irakana mwaki gwatona ngwa iracarĩkania mũrurumo wa mahũri maku rĩ umaga marurume manene baba kĩriginyo kĩnene mũgambo waku wa kũmakania umaga kĩnundu kĩnene thatu ona kĩbii gĩtumanu namo matu maku marĩa mairũ matũmaga ona matũ maitũ makanduke kĩgotho baba wee ndũire na kĩmerero kĩa maũndũ mothe nĩwe watũheire mũthamaki witũ mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta na mũthamaki mũnyinyi wake mũgathe William Samoei Arap Ruto Murungu baba ithe wa marebeta mahinda maya bũrũri ũgendeirwo nĩ thũ cia ũteti mahumbe irumbĩ rĩa imakania nene watona ciĩtigĩrithia nĩgetha thũ cia mona cimomokage na igathuthĩka ikiunĩkangaga mbaru ciao thai thathaia Ngai thai
kuma kire nyaga kenyororo kiro na kihururo kiro kia ngai wege dhuri kenene ngai wa maitho maito mothe na kongethera kire makia njahi kire ya kiuma kahuho njaga siyama tumarea mare hage mburaero lete na ruguru na kusodhereria kire makia mbiro ilo kire ya weke gotho baba mwega uhuro kageria nyari resiaku na ile madhibu siya nyandarwa ile itura kashibete na iho hitete na mbura ya kemera ona kire makia ngai iguru wa mesheni ya kejabi getura kagekire ile ki tariri wanyage kuriroka na kongethara kire maine kia ihoro kire ya getura kagetharu kagagishuru shuru kia mudhanga ona madhada wenga yeno nowe mwena kire makeiro ona kire makenge kehau gukuhewe roa dhinyai na mwonyole ole ya gwonio hiyo wa gisheru na kire makeara uo kengethaire weroa ndeya kire ya kia rongora gerio ne adhuri ya ukabi gedhuri geke kenene weno wenga yere ya idharete taira lele ihinyu kana njwa ya sianyaga ikeriroka hedele rari mudha kule ya weru wa naroko we kire manditi watu haira furu rio mwega tutuwe watona atumia ito na siana sito siode ona mahiuma ito na ngundo sito na ireti dhai dhai ya gai dhai baba kegodo taithi ya dhuri othe ya rorele ruo kabi maitha mao no maitha maito murungu tuto ile tule ihesi ya muko mwe na siana siya muko oro wa umwe ito uraga sienda nete dhakame sito itinge tuwe kanerio na itinge tuwe kuruwa ni mundu tuteithi ya mwadha ni todo na tuwa na gularania na noidwe tuwe kanagira angwaro tutile tuwe tawago tuteithura kigodho murugu mwega aile tuwa aito mayo ila kuo magedhele miya rurele rou ana keito nao mahitho kete kuo magetahera ile tu makeriare ya marase mania nao idho omoine na rumoke itakwaramia nyumba ya mumbi baba wa maitha maitu rurere roro rwitu ri tutingehota guthambia rurera ruwi na gutire ukanau ungetuikaneria gatagati gaitu niguo twenyuranie baba witu tata wa Kenyatta muthuri mugathe ti Kenyatta uria wetagwo Masana ahiketio ni uroiboni wa Sendeu no oyo ari murathi wa rurire ruo kabi na retwa ria nyoka thiri riri no ritwa riria ria kuga muiritwo imete o kabi na no kuarutetwo ithe wa maitha maitu ritwa ria Kenyatta no ritwa ria rurire ruo kabi na mahinda maria ona kwari mbara ari ya mbere ya thiri atuire rindite kwao kuria bururi wa Naroko baba runge ithe wa marebeta lazima dhuri othe okabi lendire James Samburu Masabet Baringo Raikiviak Kekonyokie Maitanek Prugo Ildamat Matavato Kabutei Siria ona uasinigishu dhai dhai ya gai dhai gai witu we mwene kegongona lirikana rurere rwitu rwakuma rurere rwaikamba are onao magwetaga ngai na murungu na marongo ragiria kirinyaga gwatona kirima mbogo na nokio kirima kia njahi kana orondo nyosabuk murungu baba mwega andu aya ni arurira rwito na maikaraga ngongo cia gituri matunguru masaku mboni makweni kangundo ona kithanga thini iveti north na iveti south mwara mwenge sultani hamund watona kundu kunge kuinge murungu kegotho ithe witu watu heire rurire rurwo nao mecia na cia mutumia ngatha ugwitwo mumbi na nowe nyina witu ithuothe na matuaga marĩtwa maitu magĩkũyũ na mũthonio na mwaniki na andũ aya matũũraga ningĩ marĩ wathoni aitũ kĩgotho baba twanaia na mahiũ na mahinda maingĩ ona gũtahana akona ciana na tũtirĩ twarũa kana tũkĩgurarania na tũngĩaguraranirie no ithuĩ tuohanaga ngwaro na tũtũũraga tũmatungatagĩra hĩndĩ ĩrĩa guoka wa thima wa ng'aragu na ninge runge baba witũ ona twanagũra mahiũ mao kuo gwatona nyũnguo na inya ciugo na ciihũri gwata ona mota na mĩguĩ na irangi nene gwata
ona ihembe cia kuiga uke nao matoraga maguraga irio cito ogwo rurire rwage kuyona rurire rwa ikamba mesia na cietetwa no ciana cia mukomwe kina manditi murungu mwega daimondo ciote tiria cia tonyira gatagate igyo kagwaturania ciana ici cia mukomwe itoyo kurecio imire nakuo ciahurire mukuna mena mbere kona ngarari baba mwega Nitwa guthaitha uciharagania na ihuke na ciorire riera ine taimere ya ucine uria ndogo yuragira kuo thaitha thaia ngaithai thaitha thaia ngaithai Murikuoneza ni undu acio na ici murona iturigicheiria haha tugiciira cio miti iroe ni twarega thaini wari twarega kuna ria muritu goka mwathani ngai wa maitha maitu tugikuhoya kindu gitagwo thayu ni undu wa bururi uyu Jehova ngai wa maitha maitu wakurirwo na thakame ni maguka maitu na maithe maitu utwetekera tukanareke ringi bururi uyu witu uitike thakame yetekera ngai baba korathima Da koi guerada. Gedhuri kenene, ida wa maitha maito, we kiriginyo kia matuine maria mairoshi, we ngai wa maitha maito mothe, na we ngai wa nakurea tutoi. Baba ririkana ciana cito ciothe gwatona maitha na manyina maitu arĩa nĩ aminji kenda twambĩrĩirie na rũrĩrĩ rwa pokomo arĩa maciarĩirwo nĩ manyina maitu marĩa marĩ mahu na magĩtigwo rũĩ-inĩ rwa thagana mũnga Murungu we ithe wa andũ othe twateithũranirwo nao cianda-inĩ iria njaraganu cia rũĩ rũrũ rũnene Na mĩhĩrĩga yothe ya minji kenda nĩ kenda mũiyũru na no mokaga kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga gũkũhoya na magĩkaigua mũgambo waku runge ithe wa marebeta ona kĩgongona gĩaku andũ aya othe no magũthengagĩrĩra matongoretio nĩ koordinator wao John Fire Matisanze na mũthĩnjĩri wao wa kĩgongona Musemba Baita Mulisha wa kuma Kayarabai Watona mwene gete wao munene Musaya Abdara Munyenze wa kuma kaya digo arĩa mahoyaga muthenya ono tuko ni undu wa ruriri wenga yeno kire manditi na wendo ira wa hinde ciothe tukiririkana ona muzee Matisira wa kaya kambe ona muzee Bamagumo wa kaya Jivana watona muzee Baru Kurashidi wa kuma kaya Kauma Mena muzee Danieli Korokoro wakaya Chonyi na muzee Shabani Degwa wakumakaya Duruma Ona mwisho ine muzee Ali Zombo wakumakaya Libe Mena muzee Dadu Kituku wakaya Giriama na gikundige keneke oyo kwa rago kenene dudu ine ya kaya Murungu witu nitogo kuringiriria nundu wa wira murito Ulea dudu eno erutete wera morito ulea watigize ilio ni mutumia weta uwa meka tiriri wa menza. Mena muzee wanja wa mandori kora. Mato ngoli liya dorele siya okuruwa no kombo nwa laga ewa wanyakeru. Ulea ware hiruwa nezo kumo wa shomba na makoropa imandu walea mare ya koroku. Ona alafu ya mwe alea magula gona kwe diangombo. Ida wake gongona ngai wa muoyo adwa ya jamba bara ya bere ehedere atuthukire madha meirio githi kuria mwana wa nyanza na mwimire kou magoro mahetokeire gikuyo ine magiheagwo rihu kinyona makirora na gicwa ine kuria ninge bajokire kunyitwo ni nyakeru baba ida wa maguka maitu jamba ici ona cioragwo ushamba wao na mugambo wao no uturaga waragia Bururi wa Kenya
mahinda ina marea gutare mundu ngarutire mugambo na twaturaga to heta gota kanya mukarageta gogathanga raitikana toto anyenje mugambo andu aya no waragia kigotho githuri kenene kimerero wa maundu mothe na wendo ira watene na tene rurire rwa andu aya ari no maratugiririe jamba ya rurire ruru rwito ugwito ruthi Njoroge Ngeceni maroiga ni mekumuheretwo aria mekatiriri wa menza na ithe witu giki ni kigongona kinene urekire rurire ruru thai thathaia ngai thai ngai wa maitho maitu wegithanju kihoro gia thayu tutire turahona ironda iria turagiire cia mbara gwatona aria makuire matituikite ngingo aria magurarire ona matihonete murungu ithe wa maundu mothe na indo ciothe twatunyirwo indo citu na turaga nyamburaini ta nyamu cia githaka turaragio ni nyani cia matanda gwatona njahiko kigotho baba witu ona umuthi uyu no turaitwo thakame kuria Mupeketoni Ramu Baringo Ngarisa ona Wajiro ona Masabit ona Mauti Aragoni ona Mbugoma na ngero iria iraire mwena wa Tana River gwatona Ramu ya gucokerithia ningi ringi na rĩu ndaimono ici itahũraga thakame rĩ nĩcio twakũmithia na twahiga irotoma na irothiĩ marima marĩa manene ngai mũrungu nĩ ũndũ imaramari ici irorete kũnyamaria na gũtharĩka bũrũri ũyũ nĩgetha atumia na ciana ona ithuĩ tũrarage tũtarĩ toro na maitha maitũ mationete mbara teno na matiarũire mbara ta ici kwamba mwenetha kĩhĩti mbuĩ ona twana tũnini rĩ marara magagĩtio nĩ ito ici ona ora huhwa ya imwo nĩ irĩ na irĩri gwata ona andũ arĩa matarĩ mbeũ na metagwo agacama ngai muoni hitho-inĩ ciothe nĩ tũkũririkana atĩ bũrũri ũmĩcinga nĩ mĩhure makĩria ma 40 ya bebeta gotora biringani ituthũki watonaga tuohoro ĩthekĩra baba mwega ndundu ici kũrĩa guothe irugagĩrwo na ithugundagĩrwo marima ma nduma itũme na ciũrĩre njĩra mũgwanja nĩgetha makorobai maya ma maragaĩ wa thũrũgũ wa comba mage kũrĩa mangĩcoka gũka gũkũ kwĩgwatĩrĩra mũrungu kĩgatho tũthare no rindũrie mĩcinga ĩno marima marĩa ĩhithĩtwo nĩ andũ aya menda ndungu na ndaita iyũraga na matũraga mabokagĩrwo mbeca nĩ ageni na arogi aya matarĩ mbeũ rĩ matirĩ hĩndĩ meciragĩria bũrũri ũyũ wega thai thathaia ngai thai na rĩu rĩ tũrorete gũtiriha ihoya baba wa kĩgongona na rĩu andũ othe kuma Kĩrĩnyaga kĩmbiro irũ kĩa njahĩ ona kĩrĩma kĩa njahĩ na kĩrĩma kĩa ngai tũkĩrathimithia atongoria othe a makanitha a ndini iria ingĩ ciothe magwatanĩire mahoya makĩrongoreria bũrũri ũyũ wega tũkoige kũrathimwo nĩo thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai we kĩgotho baba we ngai mũrungu ũtũiguĩre tha na ũtũigue baba ũtũigue baba ũtũigue baba ũtũigue mũtũra muoyo ũtũigue mũtũra muoyo ũtũigue mũtũra muoyo ũtũigue rĩu tũnyitanĩre ithuothe ngai mwene nyaga ũtũigue ngai mwene nyaga ũtũigue ngai mwene nyaga ũtũigue thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai thai thathaia ngai thai Muringo ni tha ni undu wa ciana ici murona iturigicairia haha tugiciira cio mithi iroe ni twarega theini wari twari aku na ria muri tuoka haha mwathani ngai wa maitha maitho tugikuhoya kindu gitagwo thayu ni undu wa bururi uyu Jehova ngai wa maitha maitho wakurirwo na thakame ni maguka maitho na maithe maitho utwetekera tukanareke rike
bururi uyu wito oitekeza kambe yetekera ngai baba ko lazima na ko igweraza Success is making sure that your children succeed, that your children have. Na kule maudumari ya mapata muno matatu. Maugire maha ya machio, mamoni ya matiwe kuyo. Ucho ni uduwapere. Dawa. Wakeri. Ni makuweda. Mama thomu zekiri laki ya pataki ya. Takin. Lea, waga tatu. Maugire kule udutuweruta umuthi. Maudu macho mali manene muno onera kwa rina onginya adwa ni muona gati ona tutila au taguthiye ni ule mokete todu ni mondo ondu matali muona maudu makai wale kuyo matili mathako makawa mali maudu mali fini ingina magei kwa okona mali na ituada todu gaida giyagi ya kwa ni maudu yeni meruta maudu manene muno nani igu mori ole muana ke mwe kuyo dukae goita thakame todo totita thakame todo anaita thakame itura la yumete mundu thutha kinya kinya birira ini witiki wa mwe kutuga gatiri na hadira ya hana mwe kuyo mundu alike kuma thino adia akora maite mao kule mbali kiulia kia mbele oragio muikariro ya aikaraga alikule ya lekei please nani kumulia damulia inyamu waja ni ilo lagiwa na ilatu nyitithania tutikae kuheni unapia tuikare tutikae kuhana Judas uleedile Kristo tutikae kuhana Judas uleedile Kristo hali ike kumenya Kristo ni akua agithia keita lekei tuikane tuwe ana ke age kuyo hali maho ya maho yu ni bishop ule hato gulagia inya iki uwa kwa bishop mwako mungeruli ya kani muona hali bishop katakate hali mudhumi mwe kuyo na mwisho leo ke hali mkulino wakirite guji ya white na guji ya nikila lumoni le ina kweli notu wabirilie na uwe kuyo kili hali yo kristiano tautuliku wa brida na ukristiano tuwata iki nyale ya uwe kuyo maundu makathuka halisi uwa aikiliwala notu wa mene chugo nini na nishiwa higurida na chio chugo hili ya higurida na chio dario kuna geo nila na gikena ona dhudhwami ya kami geo na kone gakolo gere luthi yomeruliku no gauga I was there dare kuo chugo hili siya dhomiro jeremia higire ikuminemwe na chugo hili siya kiugoke ya gaira uga atire hili hena lorele lorelo watirika gaishi ya luo onari lukaga lulukira gaige onari ya gaishi osia luo itare kiene noriri adwa kwa ne matirikete liri wao makalo mele la maudu matuho matari na keguni ugo nigo tuwa thamido kigobwa na hali kitu kimole unihiti turo higi ya duwe kitu research ino mea kamiro goi linena top scholars na duwe muno na hau numo igwe inyaige kuwa leuno igwe mundu wa kiuga uchoro neurologi no michiga ya bilaro ya commander in chief lele yego turi kimiro goi lino mwe ke unige toko haa ya leune kulekele yetu watikario dagike mwe engeseni mekatiri wa menza uge uholo na seko disika naona alifare nake uge uholo na seko ditamiro goyri negeza tuthomero mohoro tondo shizika litio dagike mwe shigele demo shia waini neguwele unagite yokine nemo no kurerorele wito nengo hoya onanie anake aria maito mombi onire niondo ndakere na anake moka nage koyunguma kere maine amunego shukio mashukirio nengai mami maito mombi augire ishi neshienyo shiangai na shienyo shiangai neshienyo ndadhime muikare mori ya radhime na mokoro na mweho na mwehoko na mwehande wega amu ona neriri wanyu orato mire tuhe president Uhuru Kenyatta kura ireshi
ciothe twa muheire na ithwe twe na president yomwetu na deputy president yomwetu turugame na oma na turugame na anakeito na iretu eito otoria twa mehokire hinde iria twa maheaga kura. Thank you very much. Rekere umugero horo ne reverend Kahiga. Reverend Kahiga sekodi kumi na wega ninguira adikiriria othe akameme ruci ne riu ndigu kukwa kameme kayukamu inge ruci ne mugathikiriria kirira kya undu ira wa gikuyu thaigire itigetie dagika 15 na thina ciara na dagika 5 hwaini na tha inya na dagika 15 cia utuko na mundu ngebatario ne mabuku na makirira kya undu ira wa gikuyu mekuwa wapi ciari muru haya. Thank you muno ucio ni Reverend Kahiga. Thank you nondu wa kiugo kiega mahoya mega ma ugikuyu mekatirirwa meza mutumia wa bata muno Ruthu Njoroge Ngeceni murugamiriri munene muthuri wa bata muthuri mutiku Samuel Kamitha ni murugamiriri wa gikuyu Ed Mumbi Cultural Museum ngai enda nitukorwo na muthenya wa Sunday rurire nyumba itu aria ithayo mukirira wira ngai witu ari oho na ndagatutiganiria thai thathaia ngai thai na ndingirega na kumutigoria ndigaga kumumiriria kumukenia ngamwira I love you and I miss you check me on check you again thaa imwe ya utuku kinya thaa igiri cia utuku nigithuke ni ta mundu kana mburi ikiingira nyumba kana mathaa ma aici akaria imaramari makimatha migunda yene na mweri ugicomoka kimakia